Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩ ũgeragia mũno, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki, ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nĩanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereirie arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai witũ nĩ ũnjiganĩte na thayũ wa Ngai witũ ũkanjigana mũno na ngakena mũno nĩ kũmenyererwo nĩ Ngai na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na niĩ kũrĩa guothe ndatinda. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũthurĩirwo niĩ nawe na tũkehokerwo wĩra ũyũ nĩgetha tũgocithie Ngai witũ, Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Tũtĩithie Ngai mwene muoyo, tũgocithie Ngai mwene thĩ, na nowe Ngai mwene igũrũ. Nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuĩ mwamũrĩtwo ũkirĩrĩria-inĩ ũyũ, inyuĩ mwamũrĩtwo thayũ-inĩ ũyũ, inyuĩ mwamũrĩtwo wĩhokeku-inĩ ũyũ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehage thogora na gweterera nĩ kwega. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kanitha witũ wa kanana, na nĩ ndĩramenya kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire kanitha-inĩ wa kanana, na tũtigũgĩtũra mũno hau tondũ nĩ njũĩ no kũrĩ maũndũ marĩa ũmenyete na maũndũ marĩa ũiguĩte na ũtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya kwambĩrĩria ĩmwe, no nĩ tũigĩte nĩ tũkũ highlight hanini ũhoro-inĩ wa kanitha wa kanana nĩguo ithuĩ nĩgetha tũtaũkwo na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na tũtanaingĩra ũtungata-inĩ ũcio na tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ngwenda tũheo rwĩmbo rũtũnyitithanie ithuothe, rũtwĩre karibu ithuothe, na rũgĩtwĩra karibu ũkĩgoca ũkorwo ũkĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi wake ũrĩa atũtugĩte naguo. Nĩ kĩama gũkorwo wĩ hau ũrĩ, nĩ kĩama gũkorwo ndĩ haha ndĩ, twĩna ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho tondũ kiumia kĩu nĩ kĩrathirire na nĩ atwĩhokera kiumia kĩngĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo ithuothe twĩre Ngai nĩ thengiũ na twĩre Ngai nĩ wega, tũcokerie Ngai witũ ngatho na tũheo rwĩmbo rũmwe Theophilus TV na mwena wa YouTube nĩgetha tũtwarane wega na nĩgetha tũhote kũgoca Ngai hamwe, tũkĩambararagia Ngai hamwe, tũkĩmwĩraga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũheo rwĩmbo o mũndũ aingĩre mbere ya Ngai na mũndũ ere Ngai ũndũ. Thank you. Ndarehe magetha nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndarehe magetha nyũmba-inĩ ya Ngai. Aya ndarehe magetha nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia mũno, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, we kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtongorio nĩwe Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene na ũtugi waku, na nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũhotanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrũĩte mbara citũ Ngai, nĩ ũtũmenyereirie ũgatũtigithũkania na mathĩna na mĩtino yothe ya barabara ya ndaimono. Ũgatũhotanĩra njĩra-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ watwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani, tũkorwo tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkamũra na ũkehokera wĩra mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Aya nĩo wamũrĩte magatuĩka akirĩrĩria mũno na magatuĩka andũ a kũũmĩrĩria, makaga muku, makagĩa thayũ na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ngĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ watuonithania nao hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ watwĩhokera hĩndĩ ĩngĩ gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩ Ngai hamwe nao, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya wĩhokeire wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ gũthura na kũnyamũra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa kũndeithia na kũhotithia gũkorwo ngĩarĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki. Ti ũũgĩ ndĩnaguo mũingĩ kana ũmenyo no nĩ hinya waku. Ti ũtaũku wa maũndũ no nĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtahotithĩtie. Korwo nĩ andũ manjorotaga ndingĩorotirwo. Korwo nĩ andũ mathuranaga ndingĩathurirwo. No nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ kĩrĩa wambararĩtie nĩ wambararĩtie, kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩkwĩra we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Ũrutani ũrĩa ngũrutana nĩ waku Mwathani, ndakũhoya ũndeithie, ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Ndaregana na mĩguĩ yothe ya ndaimono na mĩbango yothe ya Caitani hamwe na andũ ake. Arĩa marĩ muku na wĩra waku na arĩa marĩ muku na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ nĩ tondũ marĩ muoyo. Werire Gideoni atĩ we nĩwe Ngai wa arĩa arathiĩ gũkora na nĩwe Ngai wa arĩa athura na amũra. Ũguo wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mũhotani. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Twarana hamwe na ithuĩ ũrutani-inĩ ũyũ Ngai, nĩ ũrutani mũritũ na ũrutani ũrutũrũrĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ. Ciohwo andũ makoima thĩinĩ wacio, maũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma makamenyeka na makaguũka. Nĩ ũthengetie roho wa ũiru thĩinĩ witũ na roho wa kũnyarara. Nĩ kũrĩ andũ mambagĩrĩria maũndũ na matirĩkagia, kana magĩthiĩ kũrĩkia makaharagania o na moko mao. Nĩ ũtwĩrĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ rĩrĩa wathiĩ kumĩra nĩ kũharagania haraganagia na moko make. Ndaharaganagia kĩndũ gĩtarĩ kĩũmbĩku kana kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku. Aharaganagia kĩndũ kĩrĩku nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩonekane na kĩgĩe hinya na ũhoti. Mũthamaki wa thamaki na ithuĩ twakũhoya ũtũteithie tũtikae kũharagania ũtũũro witũ rĩrĩa tũrorete kũrĩkia, na tũtikae kũhana atumia aya akĩgu maharaganagia mĩciĩ na moko mao na matũ mao Ngai kĩgongona kĩa ma na rũrĩmĩ rwao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega. Tũteithie gwaka mũciĩ wa kĩgongona gĩaku, no ndũkareke tũgĩe na moko ma kũhurunja kana kũharagania. Ndũkaneke tũgĩe na moko ma gwatũrania kana kũgayania, nĩ tondũ nĩ wĩra waku kĩũmbe. Tũtiagĩrĩire Mwathani, na twakaga mĩthingi ya kiugo gĩaku kũrĩ andũ arĩa aganu. Twakaga mĩthingi ya kiugo gĩaku kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. Twakaga mĩthingi ya kiugo gĩaku Mwathani kũrĩ andũ arĩa matakwĩhokete, magakwĩhoka na magagwĩtĩkia na magagwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. We nĩwe ũtũmenyereire na nĩwe ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũgitĩra mĩtino yothe twathĩrĩirio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũgitĩra mĩrimũ yothe twathĩrĩirio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. We Ngai witũ, ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ ta ũrĩa andũ manairio ngoro nĩ ithuĩ. Ndũkanogio nĩ ithuĩ ta ũrĩa andũ mananogio nĩ ithuĩ. Tũrekere Ngai na wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Na we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tweiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ Mwathani, tũgĩkwĩra kiumia gĩkĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tũkwenda ũkorwo wĩ Ngai witũ, ũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo na ũkorwo wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na ta ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wanatwarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ. Ta ũrĩa wanatũgitĩra, tũgitĩre. Ta ũrĩa wanarekereria ũhotani, rekereria ũhotani. Ta ũrĩa wanatũthikĩrĩria, thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Jehova, no tũhe ngoro njororo ta nyama na nĩgetha kiugo gĩaku kĩtheru kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie. Ndatheria cikaro iria tũrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kũrĩa tũrathikĩrĩria mũgambo waku tũrĩ. Nĩ twatinda cikaro itiganĩte, matũũra matiganĩte na mawĩra-inĩ matiganĩte na biacara-inĩ itiganĩte. Na twatinda o thabarĩ itiganĩte. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngakwĩhoka nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngakwĩhoka nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ngũkwambararia mũno na ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ũrĩa itũkinyĩrĩire, na rĩu ũrĩa hinya waku wonekanĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndũkareke tũconorwo nĩ thĩ kana tuorotwo nĩ thĩ. Twĩ moko-inĩ maku we wambararagia andũ arĩa wendete. Arĩa makũhoyaga nĩ ũmaheaga na nĩ ũmathikagĩrĩria. Arĩa maringaringaga mũrango gwaku nĩ ũmahingũragĩra nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩguo kiugĩte. Arĩa mamathagia ũnene waku na thamaki waku nĩ mawonaga. Tũma tuone hinya na ũnene waku. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Hingo ĩkirie gũthira ya roho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo twetĩkĩra kũnyitanĩra ihoya rĩu, na nĩ rĩega rĩna Ngai. Weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Niĩ yakwa ĩrarĩ njega na ndĩrarĩ na thayũ mũingĩ mũno, na ũmũthĩ twakĩrokera o mawĩra ma kawaida. Ũmũthĩ ndatinda itũra rĩa Girigiri na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa mũthuri ũgwĩtwo Mr. Mbũrũ, Ngai akũrathime. Na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ tũkĩnyitirwo ũgeni wega na twagerera kwa mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Eric. Tuoka ũguo tũikũrũkĩte na Ngai amũrathime mũno. Na thabarĩ icio ciothe nĩ Ngai ũtũteithĩtie na nĩ Ngai witũ ũtũhotanĩire. Gũthiĩ na gũcoka nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. We nawe maũndũ maku maikarĩte atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ira naguo ndĩrathomire kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ na tũragĩtinda wega na tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 14 kamũraini ga 26 na no tũrakĩingĩrire online na kiumia gĩkĩ gĩothe no ngũkorwo ndĩ Njatha-inĩ, ona Sunday ngakorwo ndĩrĩ o Njatha-inĩ, ngũkorwo ndĩ Njatha-inĩ throughout mahinda mothe nginya ona Sundays ngwamba gũkorwo ndĩ Njatha-inĩ. Nĩngwetha mũthenya ũrĩa ndĩguthũkaga kũrĩa Kawangware. Ũguo in case of anything ndũgatinde ũkĩũria, ndũgatinde ũgĩetherera, ũka Njatha-inĩ. Bata nĩ igĩkinya thaa 8, I mean thaa 7 ndũgoke tondũ ngoragwo nyumĩte. Bwana asifiwe sana. Rũciũ nĩkuo ngaroka tene. Ũngĩkorwo ũkinyĩte kuo thaa 4, thaa 5 nĩ tũkũgĩa na mahoya na no tũkũgĩa na ũtungata ũrĩa Ngai witũ egũtũhe. Na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maratũcereire ira, na nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marokire Njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Njatha-inĩ gũkaga mũndũ wĩrutĩire tondũ nĩ andũ nĩ moigaga nĩ haraihu, no kũndũ kũraihu nĩ kwega kwĩna kĩrathimo na kwĩna ũtugi na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twambĩte kũrũgamia ngwatanĩro cia makanitha hanini nginya kĩũngano kĩho twĩnakĩo gĩa thikũ 3 kĩambe gĩthire na nyambe bange wĩra. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ndĩronire pastors acio nĩ mararĩha thogora mũnene mũno a kuma Kagui magoka makoima kũndũ gũgwĩtwo flyover, makoima Joska, nĩ maranoga mũno mũno mũno. Na ndarũthĩrĩria ngĩona nĩ ta kũherithia andũ ona ũkĩmaheaga rĩera, na tondũ ũndũ mũhũthũ nĩ kũgũra kompiuta na kamera rĩ, mũtigũre kompiuta na kamera cianyu pastors, mũgaikia link yanyu gũkũ rĩrĩa kĩrĩa kĩanyu gĩ sawa. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie gũkorwo e rĩera-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie gũtũma link yake gũkũ rĩrĩa fellowship yake ĩrathiĩ na mbere, na gũtirĩ mũndũ njohete. Ndũkamake nĩ mĩario ĩngĩario, nĩguo kũngiugwo, no wĩ kũrĩa ũrĩ wĩ kanitha waku ũkĩhunjia ona ũgĩkĩra fellowship kuo nĩ ũgũkũria kanitha ũcio. Reke kuoywo kamera onokorwo nĩ kwa maratathi, tũmenyage kwa Pastor Rubia rĩ nĩ kwa maratathi, tũmenye ũrĩa tũkũruta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakenio nĩ ũthaka wa ũndũ, ndũkanakenio nĩ ũgemu wa kĩndũ. Maandĩko moigaga ona Suleimani agemete ũrĩa agemete na arĩ na ũũgĩ ũrĩa arĩ naguo, ndagemete gũkĩra gĩtoka gĩa gĩthaka, ndagemete gũkĩra nyeki ĩyo ya gĩthaka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu andũ arĩa mena kĩrathimo mũno nĩ wa gĩtukũ, tondũ nĩma nĩkuo marĩgĩkoragwo kwao, na timu yake nĩ ĩbangĩte wega, na Ngai witũ nĩ njũĩ no egwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa makanitha-inĩ macio maitũ. Ndihingĩrĩirie Pastor Carol gũkorwo e on air, ndihingĩrĩirie pastors arĩa angĩ othe gũkorwo me on air, bata no mwĩbange, na tondũ maũndũ nĩ mahũthire, iguai mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Mũgũcokanĩrĩra o ciumia igĩrĩ ithatũ, mũgũre kamera, mũgũre computer, mũtikaigue mwĩna thĩna kũhũthĩra content kana kũhũthĩra account yakwa ya kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube kana Facebook. Ndihingagĩrĩria tondũ content ĩyo ĩho nĩ ya Ngai. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire nĩ araiguire content yakwa ĩmwe ĩhũthũkĩte bũrũri ũmwe wa nanja, na ndĩrakena mũno, na ndĩroiga ndingĩhingĩrĩria na ndingĩũria tondũ ti wĩra wakwa ũyũ. Niĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa ndĩnakĩo na ndirĩ ũndũ wakwa ndĩnaguo. Indo iria ciothe ndĩnacio nĩ cia kũgocithia Ngai. Ĩngĩkorwo ndĩkũ-misuse na ndĩkũhũthĩrwo ũru, niĩ ndirĩ na mbara, na ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩ kũrĩ na ũrĩa tũbangĩte, na mĩbango ĩrĩa tũbangĩte nĩ ĩgũkinyanĩra. Ũguo ũngĩona kwĩna ũgarũrũku ndũkae kũigua wĩna thĩna, igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngwatanĩro cia makanitha, mwĩbangei pastors, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmwĩka wega, nĩgetha tũmũcerere o kũu mũrĩ, kana mwĩ kũrĩa mũrĩ mũgatũma link yanyu main studio, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũnjũririe kana nĩ wega gũthaka nyĩmbo ciakwa handũ ekwendaga gũthiĩ gũthaka, na ndamwĩra ti ciakwa nyĩmbo ici, niĩ ndakorire ciĩ nyine, niĩ no gũciĩkĩra ndĩciĩkĩrĩte ngita, na tiga nyĩmbo ona kĩhunjio ingĩkorwo gĩkĩrĩte. He handũ last week Friday, nĩ Friday kana nĩ Thursday, ndakorire gĩkĩrĩtwo taũni, andũ magĩcokera handũ nduka-inĩ, na ngĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndakenire mũno mũno nĩ mũndũ ũrĩa wa introduce mũkawa ũcio. Hallelujah. Ngĩra Ngai nĩ thengio. Ndirĩ na mbara na ũndũ ona ũrĩkũ, na ndingĩgũthitanga, na ndingĩkũria kĩũria. Ĩkĩra, hunjia, kĩrĩa gĩkĩa Roho Mũtheru gĩtithiraga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmũthereria na kũmwĩra ũguo, tondũ andũ aingĩ manetigĩra, na nĩngĩkenete nĩ arĩa morĩtie. Ngai witũ aratwaragĩria mũthenya wa ira ũhoro wa Musa na ciana cia Isiraeli, na aratwaragĩria ũhoro wa rĩrĩa Musa marĩ iria-inĩ na ciana cia Isiraeli, na ũrĩa Musa erirwo atambũrũkie guoko igũrũ rĩa maĩ macokane, maĩ macokane matururĩre andũ a Misiri. Nĩ tũkĩhoete Ngai mũno na tũgetĩkia Ngai mũno, tondũ barabara ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ Ngai noyo thũ citũ igeraga, na nĩ imenyaga niĩ ti niĩ thondekete njĩra ĩno, na Ngai akareka magerere. Barabara ririkana yathondeketwo na rũthanju rwa Musa, njĩra ririkana yathondeketwo na guoko kwa Musa kũgerera hinya-inĩ wa Mwathani. Na njĩra o ĩyo noyo Mũisiraeli arenda gũteng'ererio nĩ thũ, noyo Mũisiraeli arenda gũteng'ererio nĩ thũ ciake cia Amisiri. No rĩrĩa moimĩrire, Bwana asifiwe sana, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga na kĩratũririkanagia mũthenya wa ira, nĩ matururĩirwo Andũ a Misiri na matururĩirwo nginya na ngari ciao, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciothe igĩtururĩrwo, tondũ kĩrĩa Ngai witũ ekwendaga kĩhĩtũke nĩ kĩahĩtũka. Gĩkĩ kĩngĩ kiumĩte Mũmisiri Mũisiraeli thutha nĩ thũ. Njĩra ĩrĩa Ngai athondekete noyo andũ mendaga kũgera, noyo nginya thũ yaku yendaga kũgera, noyo nginya andũ arĩa matehokete Ngai mendaga kũgera. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ arĩ hinya, Ngai nĩ arĩ ũhoti, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa marĩ rũgendo-inĩ rũu kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga kana kĩroiga, Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, na rũcinĩ gwakĩa iria rĩu rĩgĩcoka gũtherera na hinya warĩo, na andũ a Misiri makĩũrĩra, makĩrĩũrĩra. No Jehova agĩthinĩkania andũ a Misiri iria-inĩ thĩinĩ. Thũ ya mũtũrĩre waku nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ, na nĩ mũndũ ũrĩa ũmenyaga wathe waku, tondũ nĩguo endaga gũkũrũnda naguo na nĩguo endaga gũkũnina naguo. No ndũkanamake, na nĩguo tũrarĩkanĩire na kanitha wa Ngai, na ndũkanaigue thĩna, na ndũkanaigue ruo, na ndũkanaigue kĩmaka, tondũ thũ ndiũĩ gũthondeka njĩra yayo. Mwathani arogocwo. Thũ yendaga o njĩra o ĩno ũthondekete rĩ, o barabara ĩno ũturĩirwo nĩ Ngai rĩ, nĩyo yendaga kũgerera. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa mĩgerera, kana rĩrĩa thũ cia mĩgerera, Ngai kũrĩ ũrĩa arutaga wĩra, Ngai kũrĩ ũrĩa athinĩkanagia a Misiri. Ũguo nĩguo kiugo kĩratwĩraga. Mwathani arogocwo. Na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Na maandĩko maratwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 14 kamũra-inĩ ga 24, namo maĩ magĩcoka magĩthika ngari na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi, ona mbũtũ yothe ya ita ya Firauni ĩrĩa yathiĩte iria-inĩ ĩmarũmĩrĩire, na hatiatigarire mũndũ ona ũmwe wao. Tũtingĩkararania na kiugo kĩa Ngai. Ndũkagirie thũ ciaku igerere njĩra ĩrĩa ũturĩirwo nĩ Ngai. Ndũrĩ na rũtha rwa kũmagiria. Ndũkareke thũ ciaku, Bwana asifiwe sana, ciage kũgerera barabara ĩrĩa ũringĩirwo kĩama ĩkahingũka. Haleluya. No we wona woimĩra rĩ, ndũthiĩ na mbere na magongona maku, ndũthiĩ na mbere na ũtungata waku, ndũtige kwĩhũgũra ũrore kana nĩ ũrũmĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Ndũtige kwĩhũgũra ũrore kana nĩ umĩtwo thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa wohorwo kĩhumo-inĩ gĩaku, na rĩrĩa wohorwo woima mehia-inĩ na waganu-inĩ, tigaga gũtinda ũgĩ-complain. Mwathani arogocwo. Cokeria Ngai ngatho. Thũ cia mwĩrĩ ũyũ waku reke ithikanio nĩ maĩ maya. Waganu ũcio wĩnaguo na waganu ũcio ndĩnaguo, reke ũthikanio nĩ maĩ maya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũguo nĩguo tũragĩtindire kũrĩa njetha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndagire kũhonokia Aisiraeli, na ndagire kũmaruta moko-inĩ ma Amisiri, na ndagire kũmatigithũkania na guoya ũrĩa marĩ naguo. No ũndũ ũrĩa ũratũkenirie na ũndũ ũrĩa ũrakenirie ngoro yakwa mũno nĩ kũigua thũ itiũĩ gwĩturĩra njĩra, thũ itiũĩ kũrũgamia ũndũ, thũ ciũĩ kũbuata njĩra ĩrĩa ĩthondeketwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno na Ngai atũririkane. Haleluya. Nĩ tũrĩtie maũndũ maingĩ mũno nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Na nĩ tũmakĩte na tũkagega, na no makĩtio nĩ message iria ciĩ haha na thimũ iria ciĩ haha, na ngera Ngai nĩ thengiũ na nĩ mũtugi. Na tũkera Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Na maũndũ mothe nĩ marĩ hinya nĩ tondũ wa Ngai. He mũndũ ũmwe ũnyandĩkĩire message anjĩra atĩrĩ nĩyo ngwethaga na nĩndamĩona. Bishop John rĩ, Ngai akũrathime. Niĩ hikĩtie sisters no matiũĩ. Hikĩtie sisters no matiũĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Mũtumia ũrĩa wĩ gwake mũciĩ na ũrĩa hikĩtie na kando nĩ mwarĩ wa nyina na mũtumia wake. Na gũtirĩ ũtarĩ na ciana igĩrĩ, no nĩ kũrigaga sister in law yake ciana ihanaga cia mwarĩ wa nyina nĩkĩ, gũgatuĩka atĩ nĩ maũthĩ na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ ho. Nĩ njiarĩte na ciana na sister in law yakwa. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩ niĩ, niĩ nĩ niĩ mũthuri wa kanitha mũnene mũno kanitha witũ. No kanitha witũ ũkĩroraga indo, tondũ ndĩna indo rĩ, nĩguo ũkĩroraga. Haya, rĩu ti niĩ ndĩrandĩka nĩ inyuĩ, Mwathani arogocwo, na mũrandĩka thimũ-inĩ yakwa. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Mami witũ nĩ chairlady wa kanitha wĩtigĩrĩtwo mũno nĩ ũndũ wa mahoya. Nĩ chairlady wa kanitha wĩtigĩrĩtwo mũno. No mami witũ ndarĩ mũtumia wa mũndũ endaga. Ndarĩ mũtumia wa mũndũ endaga. Na ndarĩ ciana endaga imwĩte cũcũ. Na ndũrĩ mwana ũngĩthiĩ ũmũtigĩre gwake mũciĩ. Na nĩ mũtumia wa kanitha. Tũrigagwo nĩkĩ kĩũru na mami witũ na ciana citũ. Ũyũ nĩ njaririe nake na ndamũcokeria hanini. Harĩ ũngĩ, reke tũthome ithatũ. Baba witũ nĩwe waingĩririe kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano mũciĩ. Na nĩ anyaririre indo cia my brother na cia my sister. Ũmũthĩ ũyũ my sister ageragia kwendia indo ciake ikarema. My brother ageragia kwendia indo ciake ikarema. Na baba witũ ndũngĩmũthengia Bibilia-inĩ. No nĩ tuonire tũreheirwo ngũkũ igĩtũthiũrũrũkia magũrũ tũrĩ agima. Na agĩtwĩra magongona mendaga gũtukanio nĩgetha gĩkĩ kĩaremwo gĩkĩ gĩkaruta wĩra. Hĩ, gĩkĩ kĩaremwo gĩkĩ gĩkaruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndikĩũĩ no ndũkaigue wĩna thĩna. Gwitũ mũciĩ nakuo nĩ kũratuĩka gũtigĩkoragwo na indo cia thakame nĩ tondũ wa mami mũnyinyi. Mami mũnyinyi nĩwe ũrogaga ng'ombe citũ. Ũkoraga citĩire macuba na tũnyũi mbureni-inĩ, ikarĩa igakua. Nĩ roho wa kĩũnũhu. Na mami mũnyinyi erĩtwo nĩ wa kanitha ya nguo ndaihu. Bwana asifiwe sana. No ndanerwo nĩ kanitha ĩrĩkũ. Nderwo nĩ wa nguo ndaihu. Bwana asifiwe sana. No tũthiĩte wega andũ a Ngai. Andũ aya othe nĩ ũraigua ta he mũndũ wĩ nja ya kanitha. Nĩ ũraigua ta he mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa kanitha. Kanitha ndĩatũragwo nĩ mũkalidei. Kanitha ndĩthũkagio nĩ mũkalidei. Kanitha yatũragwo nĩ pastors, reverend, bishops, na nĩ kũrĩ andũ me iheo icio. O ũguo noguo kwĩna andũ marĩ na iheo ta cia kwĩhitha nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu ndiũĩ ngũciĩta iheo kana ngũciĩta atĩa. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũndũ ũngĩ. Gwitũ mũciĩ mwana angĩkinyia mĩaka 18 e wa kahĩĩ atuĩtwo guka no nginya akue kana onje. Atuĩtwo guka wao no nginya onje kana akue, na ũrĩa wonja aritaga biũ. Mwathani arogocwo. Na twera mami kana baba mũkũrũ na arĩa angĩ tũcokanĩre twethe kĩhonia, na magĩthiĩ kanitha macokagio ũũ, thĩna ũcio wĩ kwao ndũngĩthira, thĩna ũyũ wĩ gwitũ mũraciarirwo mũraũkorwo gũkũ ũguo ndũngĩthira. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. My sister nĩ agũrũkaga na agũrũkaga hĩndĩ ciothe mami angĩikũrũka Mombasa gũthiĩ gũcera, tondũ nyina ameraga athiĩ gũcera Mombasa kwĩna kĩũngano. Agĩcoka nĩ makoragwo maharĩrĩirie mbeca cia gũtwara mwarĩ wa nyina thibitarĩ, na mwarĩ wa nyina ũyũ ũrwaraga nĩ mũhoi Ngai mũno, no nyina angiumagara no nginya arĩkĩrwara. Mathĩna maya mothe mwĩnamo mĩciĩ. Mami nĩwe harĩ ĩngĩ ĩ haha ngũthomete, ndathoma o rĩu ngĩingĩra. Nake ũngĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, aciarĩte ciana ciĩna wonje wa mĩthemba yothe gwake mũciĩ. Kiugo kĩrĩa arahũthĩrire bishop, gwakwa gwetio itumumu rĩ nĩ kũrĩ, gwetio gĩthua rĩ nĩ kũrĩ, gwetio gĩtaigua rĩ nĩ kũrĩ, gwetio andũ arĩa matondoiraga rĩ nĩ kũrĩ. Nena ciana inya na gũtirĩ mwana ũtarĩ na wathe wake. Ariũ na arĩ ithe witũ, kwĩna wonje ũgũthira thĩinĩ wa mĩciĩ, aciari mende kana matiende. Thakame ĩrĩa njaragia ũhoro wayo ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ĩgũthambia na nĩ ĩgũtheria, tondũ yanyu ya ng'ombe nĩ ĩremetwo, yanyu ya mbũri na ngũkũ cianyu nĩ ĩremetwo. Bwana asifiwe sana. Oi, ona ndikũhoretie thimũ, nĩ mahũraga kũria nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩrathomwo, matihũraga kũria ũru aya yakwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũteithia, na Ngai nĩ ekũhotana. Gatagatĩ-inĩ ga kanitha-inĩ ũyũ wa kanana, mwĩtĩkie nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na ira nĩguo ndĩrambĩrĩirie ũhoro wa magongona maya ndĩhithĩte mũno. Sunday No ngakorwo njatha-inĩ. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, na Ngai nĩ ateithagia andũ ake, Ngai ndũkareke andũ amanyarirĩke. Nĩ ndĩrerire andũ maigana ũna moke, tondũ maũndũ mangĩ nĩ nginya ũigue, maũndũ mangĩ nĩ nginya wone, nĩgetha rebu ĩrĩa ũrĩ na harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai ũtue matua biũ ma gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ĩrĩa Ngai atũturĩire ya gũtuohora nĩ hũthũ mũno, tondũ nĩ thakame ya gatũrũme, nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, kanitha wa kanana wĩna mathĩna maguo, wĩna moritũ maguo, no akorwo Ngai nĩ aturĩte njĩra ĩno gũtiramakania. Ta rĩu ndambĩrĩria kwaria ũhoro wa generational curses, ũrakorire online ciothe nĩguo irarutana. No ndũkaigue thĩna na ndũkaigue wĩna ruo na ndũkaigue wĩna thĩna igũrũ rĩa maũndũ mothe. Harĩa Ngai witũ egũkwerekeria nĩ akwerekeria na agũkinyie ho. Ta rĩu o mũthĩ nĩ njaririe na mũndũ anjĩra ploti ĩrĩa maikaraga nĩ ya chairlady wa kanitha, na nĩ chairlady mũnene Kenya yothe. Bwana asifiwe sana. No ndũngĩciarĩra kũu, ndũngĩgĩra mwana kũu, no nginya kana karĩkua. Na akoragwo e wa mbere gũkinya gũkũhe pole, okĩte na shopping nene mũno. Ũguo ona mĩciĩ iria tũraikara nĩ ĩrabatara mahoya, ona kũrĩa tũkomborete nĩ kũrabatara mahoya, nĩ kũrabatarania Ngai eke ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ mũtumi wa njĩra, Ngai ũyũ mũthondeki wa njĩra, agĩthondekera Musa na thũ cia Musa ikamĩgerera, nĩ Ngai. Na twĩtĩkĩre tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, twĩtĩkĩre tũkorwo tũrĩ maru-inĩ mũno, tondũ wĩra ũyũ wĩna mwene. Na tareke ngwĩre, na ndirakwĩra ũguo ũmake kana ũguoyohe, kana ũmake kana ũkene. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa mũritũ ndanaruta nĩ wa deliverance. Na ndũrĩ wona area nditũ na area ĩbataraga mahoya maingĩ ta area ya deliverance. No ndikamĩgũmĩra na ndikegũmĩra. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mũtumia ũmwe, sister ya mũtangathi woĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩwe wa sacrificeaga andũ kwao, agĩũka ehithĩte mũno. Mũtumia ũcio ehithĩte mũno, akĩhe rũgano rwa sister yake ũrĩa ekaga na ũrĩa agũithĩtie pastors aingĩ makanitha-inĩ. Ngĩmwĩra ti sister yaku, nĩwe. Akĩnjĩra nĩokaga ũtukũ akarutwo thakame, na nĩma nĩ ndathire nginya gwake Lang'ata. Ngĩmwĩra na ndũkaruge nyama, ndendaga gũthiĩ kuo. Ngĩmwĩra ndũkagerie kũndugĩra nyama niĩ, ndĩaga ngima na iria na nyeni. Nyama ti kũndũ guothe ndĩaga, ona mwaigua nĩ nyendete nyama. Bwana asifiwe sana. Na kwenda gwakwa kwa nyama gũtingĩkũgũithia, tondũ na Ngai witũ nĩ wa nyama. Kwanja igaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia riugaga Isaia 56 tũrĩe nyama harĩa ĩnoreire. Niĩ nũmagĩrĩra maandĩko. Bwana asifiwe sana. No ti kũndũ guothe ũngĩgĩthiĩ kũrĩa kĩrĩa wendete. Ndakorire nginya mũthuri wake nĩoeirwo meciria Mũtumia ũcio finally nĩ etĩkĩrire kuga niĩ nĩ niĩ, niĩ nĩ niĩ acainĩirwo wĩra mũna na mũna na mũna na mũna. Ngĩmwĩra no kũigagĩrĩra mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩ? Ũkũigagĩrĩra sister yaku nĩkĩ? Na tũgĩkĩhoya, no nĩ wĩra warĩ mũritũ. Nĩ wĩra warĩ mũritũ ariũ na ithe witũ. Na tiga nĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ atahĩte kanitha na mũgate na cukari na mũtu wa ngano. Na nĩ njĩraga andũ indo icio cia kũheaheo ũguo atĩ mũndũ nĩ ũkambĩrĩria gũkũhe tũindo o ũguo rĩ, menyera kwĩrĩhĩra thogora wa indo ciaku. Andũ makamũina ta ndawa. Aragia kaigua nena ciumia ithatũ kanitha. No tondũ nĩ amenyire atumia aya nĩ ahũtu. Aya ngũmaingĩria thamaki-inĩ, ngĩmera inyuĩ indo icio cokiai. Na pastors amwe tũrĩ nao na twarĩ nao nĩ mena ũira wa ũhoro ũcio. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atũhe hinya na ũũgĩ kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, tũhote kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo tondũ twĩna hinya na wathani na ũheanĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa njiguĩte nĩ njiguĩte, na mũgambo ũrĩa ũnjarĩirie nĩ ũnjarĩirie. Na nĩ ngenire nĩ confirmation ya mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩũka gũkĩa. Maũndũ marĩa ndĩrerĩte Ngai a confirmire. Na nĩ thengiũ Mwathani tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 22 nĩho ngũgurĩtie tũthome, no nĩ ngwendaga gũkũmenyithia ũhoro wa ũrĩa tũragĩtindire ira na maũndũ marĩa ngĩnyitĩte, na nĩ maingĩ mangĩona ndingĩthoma haha, mangĩona ndingĩthoma haha ariũ na arĩ ithe witũ, siwezi mangĩ ndingĩtinda ngĩgweta. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 22, na tũtigũthoma yothe tũrĩkie tondũ nĩ nene, no harĩa tũgũkinya nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ngũmũhoreria thimũ andũ a Ngai tondũ ndona nĩ mũgwĩka atĩ ũhoro mũritũ ũkoniĩ gĩtuamba kĩrĩa gĩa kĩoneki nĩguo ũyũ. Rĩu rĩ, kaĩ wonete kĩ? Tondũ andũ aku othe marahaica nyũmba ciaku igũrũ. Kaĩ wonete kĩ? Mwathani arogocwo. Tondũ andũ aku othe marahaica nyũmba ciaku igũrũ. Ta thikĩrĩria kamũraini ga kerĩ. Atĩrĩrĩ we ũiyũrĩtwo nĩ mbu, we ũiyũrĩtwo nĩ mbu, we gũkĩra gwaku nĩ mbu, gũtinda gwaku nĩ mbu. Bwana asifiwe sana. We ũiyũrĩtwo nĩ mbu, wokĩra mwana nĩ akuire, mwana nĩ onjire, wokĩra mamu wanyu nĩ akũrogire, nĩ akũingatĩire mũthuri, nĩ akũingatĩire mũtumia, we ũiyũrĩtwo nĩ mbu. Bwana asifiwe sana. We ũiyũrĩtwo nĩ ruo. Ta thikĩrĩria. We wĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa kanana, we ũiyũrĩtwo nĩ mĩtangĩko, we ũiyũrĩtwo nĩ maithori, we ũiyũrĩtwo nĩ kĩeha. Ta thikĩrĩria mũno ũrĩa Jehova Ngai arakwĩra. Nĩ ugĩte mbu ihinda inene mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ugĩte mbu ihinda iraihu mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ othe marahaica nyũmba gwaku igũrũ, merorere wonje ũrĩa wĩkuo, merorere wathe ũrĩa wĩkuo. Na gĩtuamba-inĩ gĩkĩ nĩ gĩtuamba kĩega kĩngiuma kĩndũ kĩega. No nĩ kĩerekeirio thĩna-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kĩerekeirio ruo-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Gĩkĩ nĩ gĩtuamba kĩega. Bwana asifiwe sana. Ndĩna kĩoneki nĩ tondũ wa gĩtuamba gĩkĩ. Ndĩna ruo ta ndungata ya Ngai nĩ tondũ wa gĩtuamba gĩkĩ. Ndĩna thĩna nĩ tondũ wa barabara ĩrĩa ĩturĩtwo nĩ Ngai ndĩmĩgerere. Thũ ciakwa no cithingatanĩte naniĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra ariũ na arĩ ithe witũ. We ũiyũrĩtwo nĩ mbu, we gĩtaro kĩa ngũĩ, itũũra rĩ gĩkeno, andũ aku moragĩtwo rĩ, matiũragĩtwo na hiũ cia njora kana magakuĩra ita-inĩ. Andũ aku matikuĩte nĩ tondũ nĩ mathiĩte mbara makahũrwo rithathi. Andũ aku matikuĩte na matithirĩte, ciana ciaku itithirĩte nĩ tondũ atĩ kũrarĩ na mbara bũrũri-inĩ maroragĩrwo kuo. Bwana asifiwe sana. Andũ aku matininĩtwo, your brother ndaninĩtwo, your sister ndaninĩtwo, ciana ciaku itininĩtwo, atĩ tondũ nĩ marathurĩtwo mathiĩ ita-inĩ, mathiĩ bũrũri kũrĩa mbara ĩcacĩire mũno ta Uria. Mwathani arogocwo. Matiũragĩtwo nĩ tondũ nĩ mohetwo Kenya amwe magatũmwo mabũrũri marĩa mena mbara makoragĩrwo kuo. Bwana asifiwe sana. Matikuĩrĩire mbara-inĩ ona ĩrĩkũ. Ũthiĩte haha na ũthikĩrĩrie. Matikuĩrĩire mbara-inĩ ona ĩrĩkũ andũ aku. Mwathani arogocwo. Your brother ndakuĩrĩire mbara-inĩ ona ĩrĩkũ. Your sister ndakuĩrĩire mbara-inĩ ona ĩrĩkũ. No nĩ kũrĩ na ruo, kũrĩ magongona marĩa marutĩtwo ma kũnina kanitha ũyũ wa Kanana. Nĩ kũrĩ na thĩna, kũrĩ magongona mothe marĩa mahandĩtwo mĩciĩ-inĩ itũ, maroka kũgĩra tũtoĩ, maroka kuonjia ciana citũ tũtoĩ, na tũtiarĩhĩte thogora wa magongona maya. Ruo rũkaingĩha na rũkongerereka kũrĩ mũciari, thĩna ũkaingĩha na ũkongerereka kũrĩ mũciari, tondũ mbara ĩrĩa ararũa ndamĩũĩ, mbara ĩrĩa mbuĩ ĩrĩa aroiga ndamĩũĩ, ndoĩ ũhoro wayo. No gũkĩa gũkĩaga ũgakora nĩ waciara kana gatarĩ kagima. No gũkĩa gũkĩaga ũgakora mwanake waku nĩ athoma na nĩ arĩkia na nĩ akua. No gũkĩa gũkĩaga ũgekĩrwo mbu kanua-inĩ gaku tondũ mũirĩtu waku ahika mweri wa mbere na akua na kana akĩgĩa kana. Mwathani arogocwo. Mbu icio ciĩkuo. Na tita-inĩ mũirĩtu waku ararĩ, tita-inĩ mwanake waku arathiĩte atĩ nĩkuo araũthĩirwo kũgũrũ aronja. Tita-inĩ mwanake ũcio waku arathiĩte atĩ nĩkuo aragũthĩirwo guoko gwake aronja. Bwana asifiwe sana. Mbu ĩrĩa tũrĩ nayo Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, heana njĩra ya kuma mbu-inĩ ĩno, tondũ ti mbara-inĩ andũ aitũ mathirĩire, na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. Ti mbara-inĩ ciana cionjeire. Ngai nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ na kĩhumo kĩa magongona marutirwo na nĩ maranyarira kanitha wa Kanana ũmũthĩ. Nĩkĩo gũtirĩ thayũ thĩinĩ wa thĩ. Tũgũtinda tũkĩhakĩrĩra kiugo cukari na ice, no nĩ kũrĩ na mathĩna kwanyu mũciĩ. Maitũguo ena thĩna, thoguo ena thĩna, gukaguo ena thĩna, cũguo arĩ na thĩna, ũrĩa ũtuĩtwo arĩ na thĩna. Nĩkĩo rũcinĩ ũraroka kuga mbu, ũkĩgeria kũrora kĩndũ ũkĩgetha narĩ rũnyeni rwa kũhe mwana ũkaga. Mũgũnda nĩ mũnene no ndũrĩ kĩndũ umaga, nĩ mbu. Ng'ombe waiga ndĩngĩgĩa kana, ndĩngĩciara gacaũ. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩthiĩ gũciara ĩgakua kana ĩkahuna. Mwathani arogocwo. Na yahuna ũhoro ũcio ũgathira. Mbũri waiga kĩndũ gĩa thakame atĩ ũgerie Ũkamĩiga ĩgaikara ĩgaciara mahatha tũkarĩo nĩ ngui nayo ĩgakua. Ũkoiga mbu ũtũrĩtie mbu kanua-inĩ gaku. Wĩna ruo rũnene, wĩna mathĩna maingĩ. Gũtirĩ ũndũ wambagĩrĩria ũkagacĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ itũra na nĩ twarĩtie ũhoro wa matũra rĩregaga andũ. Na nĩ kũrĩ andũ moimaga na maroho ma itũra rĩao na ma kĩhumo kĩao kũrĩa maciarĩtwo magakoria andũ. Mwathani arogocwo. No ũkorio rũhuho rwa ngoma nĩ mũkaguo, no ũkorio rũhuho rwa ngoma nĩ mũrũmeguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ itũra na kĩhumo kĩrĩa ciarĩtwo nĩ kũrĩ wonje na ũgũ wa itũra rĩu. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ wonje na kĩhumo gĩa itũra rĩu. Ngai nĩ atũteithie. Atĩrĩrĩ we ũiyũrĩtwo nĩ mbu, we gĩtaro kĩa ngũi, we gĩtaro gĩa kĩ? Kĩa ngũi. Itũra rĩ gĩkeno, andũ aku arĩa moragĩtwo rĩ matiũragĩtwo na hiũ cia njora kana magakuĩra ita-inĩ. Itũra no rĩcirio rĩ gĩkeno no rĩtirĩ gĩkeno, tondũ kwĩ magongona moimbĩke tĩri-inĩ. Gwĩ itũra rĩiyũrĩtwo nĩ roho wa kũnina na kũhunithia. Gwĩ itũra gũtarĩ kĩgongona kĩngĩrũgama, oguo mĩciĩ-inĩ kũrĩ kĩgongona gĩtangĩrũgama. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ wĩra ũtarũgamaga kwanyu mĩciĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ matarũgamaga kwanyu mũciĩ. No nginya rĩrĩa marĩthiĩ matua gũkinya gacũmbĩrĩ, gũgoka mũndũ akaruta mĩri, agaceha, akeheria. Ũkonaga andũ acio nĩguo marathiĩte wega rĩ. Nĩ kũrĩ andũ maiganagĩra biacara nao. Biacara ĩyo ĩgakũra ĩgakũra ĩgakũra. Yakinya harĩa gatagatĩ mũkambĩrĩria mbara. Nĩ kũrĩ andũ matarĩkagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matakinyaga, ti kwenda nĩ itũra na kĩhumo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makenaga rĩrĩa mangĩona kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩna mbara kana kĩna thigithigi, kana rĩrĩa mangĩona kanitha fulani fulani wĩna mbara kana wĩna thigithigi. Na nĩ kũrĩ andũ roho wao nĩ wa gũcokanĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ nao roho wao nĩ wa gwatũranga na kũnina. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio gũtirĩ njĩra metumagĩra na gũtirĩ njĩra methondekagĩra. Mendaga kũigua na kuona magerere na mahĩtũke. Itũra rĩ gĩkeno, itũra rĩroneka rĩ thayũ, rĩroneka rĩ na riri. No andũ a itũra rĩrĩ matiũragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nĩkĩ kĩrakĩmarĩa? Riri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa matũra nĩ kũhithwo hithĩtwo. Riri ũrĩa wĩ kwanyu mũciĩ nĩ kũhithwo hithĩtwo. Kwanyu mũciĩ kwĩna kĩgongona kĩa ndaimono gĩtũraga gĩkomereirio na kĩhithĩtwo. Mwathani arogocwo. Kwanyu nĩkuo maũru mothe mathugundagĩrwo. Nĩkuo mĩario yothe mĩũru yaragĩrio. Kwanyu nĩkuo mũng'aũranagĩria kanitha, mbara cia kanitha iciragĩrwo kwanyu. Gwĩ kĩgongona gĩa kũmomora kĩhithĩtwo kwanyu na mũtiũĩ. Ũici wa ng'ombe ũtabanagĩrio kwanyu. Gwĩ kĩgongona gĩkuo mũtoĩ. No andũ makĩrora marona mũciĩ mũhake rangi wa purple. Marona mũciĩ mũhake rangi tondũ itũra rĩroneka rĩ ithaka. No kwĩ maũndũ makomereirio, kwĩ matumbĩ ma nduĩra makomereirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ wathe wa kwanyu we, na nĩ ũhithĩrĩire ihinda iraihu. Tarora you uncle, tarora you aunt. Bwana asifiwe sana. Ũmenye nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ kwanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ta rĩu niĩ gwitũ nĩ nduĩragia kĩrĩra mũno. Na mũno mũno nduĩragia kĩrĩra kwa maimamu. Na ndakorire maimamu akuire mũirĩtu mũnyinyi tondũ akuire na 36 years. Na hĩndĩ ĩyo agĩkua na 36 years rĩ, ahikĩte anga na 17 years. Tondũ twaciarĩtwo tũrĩ mũgwanja. Na agĩkua na 36 years na aciarĩte ciana mũgwanja. Mũtumia ũcio ndagerete, githĩ ndakĩhikĩte mũirĩtu mũnyinyi mũno. No gĩkuũ kĩrĩa akuire rĩ, nĩ gĩkuũ kĩbatiĩ gwĩtigithũkanio nakĩo. Na rĩrĩa ndamenyire thĩna harĩ ũrĩ rĩ, nĩ ndambĩrĩirie kũhoya. Bwana asifiwe sana. Na nginya ona ngĩona my uncles na my aunties matiũĩ. Ũkarora ũkona mũtumia ũyũ akuire nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo tũtiũĩ. Oh. Cũcũ witũ atariĩ atĩa? Tata witũ matariĩ atĩa? Cũcũ wa mwena ũrĩa ũngĩ na wa mwena ũyũ ũngĩ atariĩ atĩa? Oh. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgoka ũgataũkwo nĩ mathĩna ma kĩhumo gĩa gwaku, ma kĩhumo gĩa kwanyu. Ũkera Ngai twetigithũkania na ikuũ ici ciĩtagia thakame cia mĩtino ya barabara. Twetigithũkania nacio. Tũtigatige ciana citũ ci cia ndigwa. Rĩu ũrogĩthiĩ ũnyitane na mũtumia nake kwao gwĩ kĩgongona ta kĩu. Ũiguaga irigithathi rĩanyu nĩ rĩakua na road accident. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ magongona merĩ manyitana. Ũrothiĩ ũtũngane andũ kwao gwĩ kĩgongona gĩa gũtharia na gĩkĩ gĩa kũmomora. Mwakaga kambuni ĩkagayanio. Ũkaigua mũtumia nĩoya shares ciake, mũthuri nĩoya shares ciake, mũriũ nĩoya shares ciake, tondũ nĩ ihumo cia mbara. Nĩ matũra ma mbara. O ũguo noguo nginya ona kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matangiumĩria mbere ya kanitha gũtarĩ mbara. Nĩ kũrĩ andũ matangiumĩria mbere ya project fulani gũtarĩ mbara. Matirĩkagia. Na monaga me Mr. Right na Mrs. Right. Matiragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wokĩra rũcinĩ ũguo ũgakora nombu. Ta rĩu ta reke njarie hanini. Ndũrona kĩndũ kĩruo ta andũ arĩa matũraga makanitha na andũ arĩa matuĩkaga administrator thĩinĩ wa mĩciĩ magatigĩrwo indo nĩ aciari magatunya ciana ciao. Ruo rũrĩa ciana icio igeragĩra no ruo ruo rũrĩa rũgayagwo nĩ mũndũ watũrĩte kanitha. Andũ arĩa manambĩrĩria mbara kanitha tondũ nĩ tũhũrĩtwo mũno na mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani wa Njatha na nĩ njũĩ e mĩtambo-inĩ. Athuri acio aingĩ ao nĩ makuire. Niĩ nĩ harĩ mũtumia wanumire ndĩ kĩgongona-inĩ tondũ nĩ wa mbara ya kanitha. Na akĩruma mũthuri ũngĩ wetagwo Mwangi wa Gĩthirĩ na nĩ njũĩ e mĩtambo-inĩ. Mwangi wa Gĩthirĩ atumia acio nĩ magĩtũraga. Bwana asifiwe sana. No nga magĩtũraga. Iherithia rĩao rĩkoragwo rĩrĩ ũndũ ũmwe na administrator arĩa matigagĩrwo indo thĩinĩ wa mĩciĩ magatunya andũ. Administrator ambaga gũkuithia mũriũ ũrĩa mũkũrũ kana mũrũme, tondũ mũrũme nĩwe ũbatiĩ kũmũrũnga no ndaramũrũnga. Irigithathi nĩrĩo rĩbatiĩ kũrũgama ithenya-inĩ na rĩtirarũgama, rĩgakua na ũhoro ũcio ũgathira. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna nyamũ ĩkomereirio kwanyu mũciĩ no ndũrenda kũmĩaria. Wendaga kwanyu gũtuĩke nĩ perfect. Ta rĩu niĩ gwitũ ndingĩmwĩra nĩ perfect, kwanja gũcong'i mũno. Andũ kende gũcera thaa ici, ke kwambe gũtũgũtwo. Bwana asifiwe sana. Kũhana gĩthaka. Mwathani arogocwo. Na noguo thiaga ũgakora mũciĩ wĩ roho wa gĩko. Gĩko. Gĩko kĩũru. Ũgakoraga nginya ria rĩ mũrango-inĩ na nĩ gũikaragwo ti atĩ nĩ iganjo. Ria rĩ haha mũrango-inĩ na nyeki. Nyũmba ĩthiũrũkĩirio nĩ ria. Ũkamenya gwĩ kĩũndũ kĩhithe mũciĩ-inĩ ũyũ. Kũrĩ ũndũ mũhithe ũndũ-inĩ ũyũ. Na gũtionekaga andũ a gũtũgũta, andũ matũraga kanitha. Ũkarigwo nĩ kanitha ĩrĩkũ. Ĩno ĩroimwo nginya thaa 9 cia ũtukũ, thaa 7 cia ũtukũ, thaa 5 cia ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ Theophilus, niĩ njatha-inĩ ndigakuone kuo thaa 2 angĩkorwo ti mahoya ũkĩte. Ndikwenda ũrimũ wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe wĩkagwo na mĩbango na nĩ ũrĩ kĩgerereri kĩaguo. Kũherethi akiuga o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Nĩ mũthenya wa kesha ya Friday nĩ kũĩkaine nĩ tũrakĩithia. Nĩ mũthenya wa mahoya ma Wednesday ĩ tũkinyagia thinacara. Ngai witũ nĩ Ngai wa mĩbango. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ maũndũ mahithe itũũra-inĩ o ta ũrĩa kũrĩ maũndũ mahithe mĩciĩ-inĩ. Gũkonekaga itũũra tarĩ itheru, mũciĩ ta wĩ mũtheru, no ti mũtheru. Nĩ kũrĩ maũndũ na nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩmataũkwo no matimaragia nĩ guoya, tondũ waria we nĩ mbu ĩno ũkugĩrwo. We nĩwe gĩtaro kĩa ngũĩ, we nĩwe ũtaraga ũrĩa your sister ekũmomora mũciĩ wake, we nĩwe ũtaraga ũrĩa your brother egũtemũka, we nĩwe ũtaraga, we nĩwe gĩtaro kĩa ngũĩ. We ndũcokanagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na gĩtaro kĩa ngũĩ nĩ kĩrĩ ũũgĩ wakĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩũĩ gũkuoya meciria tondũ nĩ gĩtaro kĩa ngũĩ. Bwana asifiwe sana. Na gĩtaraga nginya ona itũũra rĩ gĩkeno rĩkagĩa nduma. Mwathani arogocwo. Rĩtaraga nginya mũciĩ uma thayũ ũkaga thayũ tondũ nĩ gĩtaro kĩa ngũĩ, nĩ gĩtaro gĩa gũtigithũkania. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩtaro gĩa kũnũha na gĩtuaga nĩ kĩũgĩ mũno na kĩendaga kũinamĩrĩrwo na kwĩnyihĩrio. Ngai arotũtigithũkania na imũndũ ici itaro cia ngũĩ. Na itaranaga nginya itũũra-inĩ, mataranaga nginya mĩciĩ. Aya nĩo makũheaga ũũgĩ wa gũthiĩ kwagana, nĩo makũheaga ũũgĩ na ũmenyo wa gũthiĩ kũgĩra mĩthaiga, wa gũthiĩ kũgĩra ũrogi, na matiathĩkaga nĩ athuri ao. Athuri ao makoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Matiathĩkaga nĩ atumia ao, makoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ gĩtaro kĩa ngũĩ. Haleluya. Na itũũra gĩkuũ kĩambĩrĩria kana mathĩna mambĩrĩria, gĩtaro kĩa ngũĩ nĩ kĩmenyaga na gĩkamenya thĩna wĩha, no gĩtingĩaria na gĩtingiumbũrania tondũ nĩkĩo kĩeneo ũũgĩ ũyũ wa gĩtaro kĩa ngũĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ andũ aku arĩa moragĩtwo rĩ, matiũragĩtwo na hiũ cia njora kana magakuĩra ita-inĩ. Anake aitũ arĩa tũninĩte matininĩtwo nĩ tondũ me ita-inĩ. Airĩtu aitũ arĩa makuĩte na arĩa me tĩri-inĩ matithikĩtwo atĩ nĩ tondũ mathiĩte ita-inĩ. Aingĩ ao makuĩte makĩrutithio nda nĩ aciari ao na tata wao na mama wao. Aingĩ ao makuĩte makĩruta mahu nĩgetha tondũ kwao kwĩna gĩtaro kĩa ngũĩ kĩa wara, mamu wao ndakarutwo wĩ ũciarĩre wa kanitha na ndakarutwo ũchairperson wa kanitha, baba wao ndagatuĩke ti chairman wa kanitha rĩngĩ, atĩ nĩaremwo nĩ gũtara mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ airĩtu aigana marutithĩtio nda yuthi-inĩ? Nĩ airĩtu aigana mahunithĩirio ihiko ciao thĩinĩ wa makanitha-inĩ? Nĩ itaro ici cia ngũĩ. No ũkĩrora ũrona mũndũ ũcio ehumbĩte thuti, ehumbĩte tai, nake ehumba ta gacati ta gaka gakwa. Woi mwathani. Ũgeciria nĩ mũndũ kũrĩ, no thĩiniĩ nĩ gĩtaro kĩa ngũi ĩ thĩiniĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ atumia igana maranyarirĩkana kũu nja, maingatĩirwo ciana ciao nĩ mother-in-law na nĩ a kanitha kana nĩ father-in-law. Ũreciria nĩ atumia igana mehandaga makoiga niĩ ũcio ndekũhika gwakwa, na kĩ igana maingatagĩrwo atumia nĩ aciari ao. Niĩ ndakwĩra nama ndũngĩnyingatĩra wakwa, ũngĩkĩrehe your sister. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhotithie kũmenya atĩ andũ arĩa othe makuĩte matikuĩte me ita-inĩ, matikuĩte me kĩharo-inĩ kĩa mbara, matikuĩte nĩ tondũ nĩ marabatiĩ makue. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, anene aku othe morire me hamwe na nĩ gũtahwo matahirwo ona mataikĩtio mũguĩ. Matahirwo ũguo ona mataikĩtio mũguĩ, tondũ manyitirwo ta gĩtono ũguo, magĩtahwo o ũguo mataikĩtio mĩguĩ. Andũ aku othe arĩa makorereirwo rĩ, nĩ kuohwo mohanĩrio hamwe, o acio moraga magĩthiĩ kũndũ kũraya. Mwathani arogocwo. Andũ aya nĩ kuohanio mohanĩrio, andũ aya nĩ kũnyitithanio manyitithanirio, na nĩkĩo wonaga makĩũra. Nĩkĩo andũ aingĩ moragĩra mĩciĩ. Mũndũ akahoya akera Ngai, niĩ Mwathani korwo no ũndute mũciĩ-inĩ ũyũ thiĩ ngatungate na gũkũ mabũrũri ma na nja, na ũhe njĩra nĩ ngũkena hote kũrera ciana ciakwa, tondũ haha ndiahota kũrerera ciana ici nĩ tondũ wa mbu ĩno twaigua haha rũgongo ĩrĩa ĩna mother-in-law, nawe wokĩra no mbu. Mwathani arogocwo. Andũ aya matahĩtwo matamakĩtio nginya na mĩguĩ tondũ makorereirwo ũguo. Ngai nĩ atũteithie. Makorereirwo makĩohanio makĩũra amwe to matikwenda gũtahwo magĩthiĩ kũndũ kũraya. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagire thĩinĩ wa mĩciĩ. Kiugo kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ we wĩna kĩ. Ũragũrire ploti kũ? Ũragũrire ngari ĩrĩkũ? Ũragũrire macini ĩrĩkũ? Ũheagwo mũcara wa mbeca cigana? Nĩ macindano ma sisters, nĩ macindano ma brothers. Mwathani arogocwo. Nĩ macindano ma nũ wĩna mũgũnda mũnene na nũ wĩna mũgũnda mũnyinyi thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũrokorwo wĩna mũgũnda mũnene kũmakĩra, no tuĩtwo kwa baba wanyu, na mamu wanyu endete andũ arĩa, mamu wanyu nĩ mbaguzi, endete andũ arĩa matuĩtwo kwao. Kandi menyaga nĩ kũrĩ aciari a gĩthemba kĩu. We mekuo. Mũciari endaga andũ arĩa atuĩte kwao, mũtumia akenda andũ arĩa atuĩte kwao, mũthuri akenda andũ arĩa atuĩte kwao. No ũrumĩrwo indo ũngĩkorwo rĩu niĩ ta rĩu niĩ nduĩtwo brother ya baba witũ. Baba witũ akanyenda mũno, nake waithĩra akanjikia ta mahiga. Nĩ wega nĩ mwahurũkire hurũkai ũhoro. Mbara ingĩ nĩ twarũgirio nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Macindano marĩa mekuo mĩciĩ nĩ maratũma riri na wega wa Ngai wage. Ta rora mũcindanaga nao kwanyu. Wagũra gakari akagũra, wagũra gatukutuku akagũra, wagũra kamũgũnda ndangĩkoma. Bwana asifiwe sana. Agateng'erania nawe nĩgetha atigĩrĩre nĩ agũkĩra. Macindano macio akĩrĩmo marehage ũiru, macindano macio akĩrĩmo marehage njũkĩrĩra. Akĩrĩmo andũ marona mwĩ kũu mũciĩ marakĩona itũra rĩu nĩ ithaka, nawe mũciĩ ũcio nĩ mwega ma. Acio matũnganaga na matitũnganaga mahoe Ngai, matũnganaga macindane no wĩna kĩndũ kĩnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ngai toro tũteithie. Ta reke twambe tũheo rwĩmbo, nyambe njĩtie tũmaĩ. Amba tũhe rwĩmbo Jose. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ. We mũthamaki wa thamaki, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona ũtũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathandika otwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Caitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda. Roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ. Iyũria arĩa makwendete Roho waku mũtheru, nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathandika otwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Caitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wa kinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Gũkĩrĩrĩra Jeremiah, Ngai wewe mwĩoneri. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩyoeri wĩ Mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ nderorera comment cianyu ndakora nĩ mũraria ũhoro wa macindano, nĩ makoragwo me maingĩ mũno na makoragwo me kũndũ guothe macindano. Ona nĩ ũkoraga macindano ma mũthuri na mũtumia, nĩ ũkoraga macindano ma ciana, nĩ ũkoraga macindano. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mbara ĩkĩneneha mĩciĩ. Mũtumia nĩ arenda gwathana, mũthuri nĩ arenda gwathana, mũtumia nĩ arenda gũtuĩke nĩwe ũinamagĩrĩrwo, mũthuri nĩ arenda gũtuĩke nĩwe ũinamagĩrĩrwo, mbara ĩkagĩa. Rĩu harocoka haingĩre ĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ĩ haingĩre mũndũ wĩ gĩtaro kĩa ngũĩ. Hangĩingĩra mũndũ wĩ gĩtaro kĩa ngũĩ rĩ, nĩ mwathira mũngĩaga kwĩmenya. Mwathani arogocwo. Take tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga kana. Tondũ ũcio ngiuga atĩrĩ, ta rora na kũngĩ ũtige kũndora, amu nĩ kũrĩra ngũrĩra na kĩgi. Menya wĩnogie ũkĩhoreria nĩ ũndũ wa ũrĩa mwarĩ wa andũ akwa ageretwo ngero. Tiga tũthome kamũraini ga gatano. Amu kũu gĩtuamba gĩa kĩoneki nĩkuo Mwathani owe Jehova mũnene wa ita akanyarirana mũthenya ũcio na kũranganĩrĩrio thĩ. Mwathani arogocwo. Na kũgĩe maũndũ me iriga mũno, nacio thingo imomorwo igũithio thĩ na gũkayũrũrũkĩrwo irĩma-inĩ. Thingo iria twĩhithaga nacio nĩ ikũmomorwo igwe thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ikũmomorwo ũmenyeke ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Amen. Gũkayũrũrũkwo irĩma-inĩ. Tareke tũthome kamũrĩri ga gatandatũ. He handũ ndĩrenda tũkinye ha kĩanda. Andũ a Elamu nĩ gũkua makuĩte mathiaka mena ngari cia ita na andũ mahaicĩte mbarathi, onao andũ kiri onao andũ akiri magucũrũrio magacurũrio ngo magacurũria ngo nao andũ akiri magacurũria ngo. Mwathani arogocwo. Mathiĩ ita no nĩ andũ arĩa ahoreri. Ke tũikũrũke na kamũrĩri ka mũgwanja. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ituamba ciaku iria njega mũno ikĩiyũra ngari cia ita, na andũ acio mathiaga mahaicĩte mbarathi magĩikara methabĩte wega kĩhingo-inĩ. Ta thikĩrĩria kamũraini ga kanana. Kĩhingo-inĩ rĩ, nũ waikarire ho kana nũ wathire ho? Haya, agĩkorwo atũngĩtwo nĩ iraya. Kĩrĩa kĩahumbĩte Juda nĩ kĩeheririo, na mũthenya ũcio mũgĩcũthĩrĩria indo cia mbara iria ciarĩ nyũmba ya kĩrĩti. Ningĩ mũkĩrora mũkĩona atĩ kũrĩa thingo cia itũũra rĩa Daudi itharũkĩte nĩ kũingĩ, mũgĩkĩhingĩrĩria maĩ ma karia ka mũhuro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ningĩ mũkĩrora mũkĩona atĩ kũrĩa thingo cia itũũra rĩa Daudi itharũkĩte nĩ kũingĩ, mũgĩkĩhingĩrĩria maĩ ma karia ka mũhuro. Nyũmba ya Ngai ĩgĩkorwo kũrĩa ĩtharũkĩte nĩ kũingĩ, ĩgĩkorwo kũrĩa yatũkangĩte nĩ kũingĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩa ĩtharũkĩte nĩ kũingĩ. Na inyuĩ mũgĩthama nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai mũgĩthiĩ kũhingĩrĩria karia ka mũhuro nĩgetha mũnyue maĩ mako. Mũkiuma nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai tondũ nĩ yatharũkire. Kanitha ũgĩtharũka, kanitha ũkĩaga kĩene, kanitha ũkĩaga kĩguni, mũgĩthiĩ kũgĩra mĩaki ya kũngĩ. Mĩaki ĩno ĩgĩũka ĩkĩrũgamio kĩgongona-inĩ na ĩgĩũka ĩkĩhandwo kwanyu mĩciĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Kwa Daudi nĩ gũtharũku, kwa mbarĩ ya Daudi nĩ gũtharũku. Andũ makoima kwa nyũmba ya Daudi, kwa mbarĩ ya Daudi, magathiĩ makahingĩrĩria maĩ ma mũhuro. Na maĩ ma mũhuro menye mena gĩko kĩa mĩthemba yothe, makanyua. Ngai nĩ atũteithie Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 10 ĩroiga atĩrĩrĩ, mũgĩcoka gũtara nyũmba cia Jerusalemu, mũgĩtharia imwe ciacio nĩgetha mũcokererie rũthingo mũrwĩkĩre hinya makĩria. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka 11, ona ningĩ kũu gatagatĩ-inĩ ga thingo cierĩ cia itũũra mũkĩenja kũndũ gwa kwaraha maĩ nĩgetha maĩ ma karia kau ga tene marahage kuo. Ici nĩ thimo thimũre, no Ngai nĩ egũtũteithia. No rĩrĩ, mũtigana kũrongoria ũrĩa watuire atĩ maũndũ macio mekwo, kana mũkĩrũmbũiya ũrĩa wathanĩrĩirie ũndũ ũcio o tene mũno. Nĩ gũtharia tũratharia atĩ nĩgetha twake ũndũ ũngĩ mwerũ, twake ũndũ ũngĩ wa kĩrĩu, no tũtirarongoria kĩhumo kĩrĩa kĩa Ngai wa Isiraeli ũrĩa wambĩrĩirie maũndũ maya mothe, tũtiramũrongoria. Take ngũcokerera hau kamũraini ga 11 na nĩ ũkũnyita wega. Ona ningĩ kũu gatagatĩ-inĩ ga thingo cierĩ cia itũũra mũkĩenja kũndũ gwa kwaraha maĩ nĩgetha maĩ ma karia kau ga tene marahe kuo. Mũgĩthondekera kwanyu, mũgĩthondekera maũndũ manyu, mũgĩthondekera maũndũ marĩa muonaga makĩmũkenia. No rĩrĩ, mũtigana kũrongoria ũrĩa watuire atĩ maũndũ macio mekwo, ũcio mũtimũrongoragia, kana mũkĩrũmbũiya ũrĩa wathanĩrĩirie ũndũ ũcio o tene mũno. Mũndũ ũrĩa wathanĩrĩirie tũtimũrũmbũyagia, mũndũ ũrĩa wathanĩte tũtimũrũmbũyagia, roho wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa mũtheru, tũtimũrũmbũyagia. Tũtirũmbũyagia kĩrĩra kĩa watho wa Ngai witũ gĩa kũrũmĩrĩrwo. No nĩ twendaga maũndũ marĩa twathondeka makahanana na ma Ngai. Nĩ twendaga maũndũ marĩa twambĩrĩria makahanana na ma Ngai. Nĩ kwendaga ihenya rĩrĩa tũrateng'erania thĩinĩ wa mĩciĩ ona thĩinĩ wa makanitha, macindano marĩa marĩ kuo makahanana na ma Ngai. No mwambĩrĩria wa wĩra nĩ tũriganagĩrwo nĩwe. Kĩambĩrĩria kĩa wĩra nĩ tũriganagĩrwo nĩkĩo. Mwathani arogocwo. Reke ngũthomere kamũraini ga 12 tondũ ndĩrenda gũkinyia 14. Mũthenya ũcio rĩ, Mwathani o we Jehova mũnene wa ita amwĩtire nĩguo mũrĩre mũgĩe na kĩeha na mwenjwo mĩtwe yanyu na mwĩohe nguo cia ikũnia. Mũthenya ũcio nĩguo Ngai atwĩtire nĩgetha twĩnyihie tũgĩe na kĩeha, no tũtingĩhota, tũtingĩhota kwĩnyiha, tũtingĩhota kwenjwo mĩtwe itũ, tũtingĩhota kwĩhumba nguo cia ikũnia tondũ tũrenda maica mega na maica marathime. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, inyuĩ nĩ gĩkeno mwakorirwo nakĩo, mũgĩthĩnjaga ng'ombe na mbũri, mũkĩrĩaga nyama na mũkĩnyuaga ndibei, ningĩ mũkiugaga atĩrĩ, nĩ tũkĩrĩeni na tũkĩnyue, nĩ ũndũ rũciũ nĩ tũkaroka gũkua. Haleluya. Mũrerathĩra gũthira. Ũguo nĩ kwĩraha mũreraha, nĩ kwĩraha tũreraha, tũrera na tũthĩnje, tũrĩe, tũnyue, tondũ rũciũ rĩ, indo ici tũgũcitiga o gũkũ, kĩa mũndũ nĩ kĩrĩa arĩte. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkinyia haha ũguo 14. Jehova mũnene wa ita nĩwe wakĩnguũrĩirie we mwene, ngĩmũigua na matũ makwa akiuga atĩrĩ, ti-itherũ mũtikahorererio waganu ũcio tiga o mũkue. Ũguo nĩguo Mwathani o we Jehova mũnene wa ita ekuuga. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Andũ aitũ mũtigetĩkĩre gũthira, mũtigetĩkĩre gũkua na waganu, mũtigetĩkĩre kũgĩa na mehia, umai mwĩthare, tondũ mwene kũninana nĩ eharĩrĩirie. Maũndũ mothe marĩa twĩkaga, twĩkaga tũkĩimitĩti Ngai. Macindano marĩa twĩkaga, twĩkaga tũkĩrahaga rĩtwa rĩa Ngai tũkiugaga nĩ kĩrathimo, no nĩ mwĩtĩo wĩ thĩinĩ witũ, nĩ mwĩgano wĩ thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Andũ a gĩtaro kĩa mbara matũtaraga magĩciragia no ũgĩ, mendaga marĩe manyue ndibei matanakua tondũ nĩ moĩ nĩ megũthira. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone matũragia maruga nyũmba-inĩ ciao. Niĩ ta rĩu ndisapotaga mũno iruga rĩa makanitha-inĩ, na ndiũĩ ingĩekwo atĩa tondũ rĩ mbara, rĩ mbara. No andũ a gĩtaro kĩa ngũĩ nĩ mokaga na gĩtaro kĩa ũgĩ nĩ tondũ wa mĩrĩre na mĩnyuĩre nĩgetha kũrĩo na kũnyuo. No nĩ andũ a gĩtaro kĩa ngũĩ arĩa tũthomire ũhoro wao, Mwathani arogocwo, makĩgeria gũkunĩka wathe. Bwana asifiwe sana. Na wonje ũrĩa wĩkuo. Wahota gwĩciria mũndũ nĩ mũtana tondũ nĩ arakũhe kĩndũ mbere ya andũ, no tiguo atariĩ. Wahota gwĩciria mũndũ nĩ mũheani tondũ arakũhe andũ makĩonaga, no tiguo atariĩ. Ngoro yake kwĩna ũndũ ĩrahitha. Mwathani arogocwo. Moigaga reke tũikare tũmaica tũnini twega, rũciũ nĩ rwa Ngai. Amen. Reke tũikare tũmaica tũnini twega. Ona mũici aigaga ngũiya njikare tũmaica tũnini twega, ndikwenda gĩtango. No ta thikĩrĩria kamũraini ka mũico, Jehova ka 14, ti ka mũico ibuku-inĩ rĩrĩ, thĩinĩ wa Isaia 22 kamũraini ka 14. Jehova mũnene wa ita nĩwe wakĩnguũrĩirie we mwene, ngĩmũigua na matũ makwa, akiuga atĩrĩ, ti-itherũ mũtikahoroherio waganu ũcio tiga o mũkue. Ũguo nĩguo Mwathani o we Jehova mũnene wa ita ekuuga. Tũtikahoroherio waganu o tiga tũkue. Ngai tũthare. Nĩ twaigua na matũ maitũ, na tũtikwenda kũninwo, tũtikwenda gũthira. Jehova mũnene wa ita, wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa, na nĩ ngwenda kũigua mũgambo waku na ngwathĩkĩre, nĩgetha ũhoroherie waganu wakwa. Ndikwenda gũkua na mehia, thambia there. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra ndoiga Jesu nĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahonoka na moimbũra Jesu nĩ Mwathani. Ngai andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Maririkane nĩ tondũ nĩ hĩndĩ maigua ndũmĩrĩri yaku, metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ magarũrũka, matigana na itaro cia ngũĩ, matigana na kuga mbu, matigana na ruo rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo wa mathara na wa mamũra. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha mathomithie na marute maũndũ marĩa marĩ ho. Wega wa Ngai ũmaigane na kiugo kĩa Ngai kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane. Tuonane rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara, na wega wa Ngai ũmũigane. Thayũ, thayũ, thayũ. God bless you. Tũhe rwĩmbo rwa kĩgongona nĩgetha tume naruo. Thĩ wa